Yes, mwerori wa Kikuyu Star TV, mwerori wa Mumbis TV hamwe na Chuma Moto. Tuigo kumwena wa Githuraigia 45 na ha twi thibitari-ini wa Nairobi Outpatient Camp. Haria muthenya wa umuthi ni muthenya munene muno tondu tukire na free medical camp na igukorwo muthenya wa umuthi kuri muthenya wa Friday na muthenya wa rucio gukire Saturday. Na kumania na hau ri bado no igire guku na no ukorwo ukirigitwo. Na riu o tore murakiona tukire na one of the biggest artists in this world. Awekanita Wanja Asali, mtoto wa Kiambu. Tugeithie muno na wambe twambiririe na karwimbo karia gako ka mwendo ni wathire kaundu gako my favorite. Mwendo ni wathire na no tuiguithanitie ona gutwika Amerika wathire guthoma tuonaniire kanitha-ini turia tombaria yuthi ni njui no gaka no ngaramo kumereria arona nyume mwiri-ini njuke na roho guothe ati ngicoka mwiri-ini njugage tuma nawe. Wow. So Wanja Asali turari nawe muthenya wa ira tugita andu mathio moke guku medical camp hino twire muthenya wa umuthi ri niki giguku kuma kuri we umuthi andu mokire kwamukira githimi gia tuhu guku Nairobi Outpatient Camp na ni thibitari uria ukoragwo wihotanĩire nginya na andu nikuo moka kugira ciana ukagia na delivery njega wi guku riu umuthi andu mokire gwikwo screening angi mokire guthimo mirimu ya diabetes angi mokire guthimo yani guku umuthi githimi giothe ni tuhu. Yes, na hi maybe mundu wi haria mucii maybe mutumia na akiri na mwana ugimwira atia ingimwira atiriri in case angĩigua gathĩna kanini tu akinya haha Nairobi Outpatient Girls. Yes, thibitari mwega witu wihotanĩire na guku turi twi branch ni ya Githurai 45. So koguo ni magikorwo makĩigua koguo mundu wi hau mucii ni wega uke ugithimwo na tugaga by the way mundu wothe wina ball wina nda ni we hakuhi kugia mwana tugathie kundu kungi guku nikuo kwina maundu in fact ona andu aria mekagwo CS this is the best hospital. Yeah, na mundu tari wona Wanja Asali live agi perform no wega uke muthi no uke muthi turaina guku live tuke andu aria angi magithimagwo. Yes, kwanza sisi wa mama sababu tuko na mashida mingi sana to nginya ukorwo wi murwaru uka uthimwo agikwa no igua kaundu kanini tu fika hapa utibiwe. Yote njitagwo Ruseng'ang'a na ineta rwimbo rwiragwo wi Emmanuel mweki wa maya gutire kirima kingi kugitira hinya wi Ngai eo ya Ngai ndio maga na ndiguku thiini wa Nairobi Outpatient Gaf na tukite ni tondu wa kwanirira tondu nie ndi mutumia tukire nigetha kwaria uhoro wa atumia twina screening tureka na ni tuhu gutire kindu mundu arariha ukaiguikara hau uguo ati uge ati ukoragwo wi sawa ni wega gucekwo ni wega kurorwo na Nairobi Outpatient ni marugamite haha nigetha marore ugima witu wa mwiri nigetha matuthurime nigetha maturore turorerwo maundu tumekirwo sure ati maundu maitu mothe ma mwiri me sawa na tutingienda guikara uguo ati twiciritie maundu ni mega koguo nikio twi guku koguo wewe muikari wa Githurai Roysambu Kasarani andu aria makuhiriirie matura maya mothe makuhiriirie ndakuria na gitio muthenya wa umuthi andu mekwira ni ingi muno na ndiramona guku marite raini na ni mararutirwo wira muthaka muno tucokerie thibitari ino itu ya Nairobi Outpatient Gaf tumere ni matwiciritie wega na ni mekite wega ni tondu wa gutwitikiria gukorwo twi haha kabisa koguo andu othe moke turute wira uyu ni mwega muno tutikire haha na ruthu wa mama munakira tugeithie akire wega kabisa muriga eroreri itu muriga amaritwo makwa njitagwo ruthu wa mam na muthenya wa umuthi tuguku kwa Nairobi Outpatient Gaf na guku nikuo turarigita atumia muthenya wa umuthi turanjirie ira no umuthi niguo turarigita atumia na andu aria othe mena kuu no ndimwire muke guku kwa Nairobi Outpatient Gaf na muthenya wa umuthi twi haha branch itu ya Githurai niyo branch itu iria njeru muno na ni thibitari nene twina maternity twina theater koguo angikorwo wi hau na wina nda atumia othe ukai muthimo kinya cervic cancer andu ni marekwo kinya pap smear koguo ni ndamo invite guku kwa Nairobi Outpatient Gaf ndugatire. Yes, thank you gatugeithio nginya ni Mpando Ben Githai nigetha nake agitunyitwo geni guku kwa Nairobi Outpatient Gaf free medical camp. Thank you muno ni gucokera ocugo icio ciacokerwo ni Ruseng'ang'a na ruthu wa mam ati Nairobi Outpatient Gaf na matuhaririirie
maundu mega muno megie ugima wa mwiri wa atumia o haria mungikorwo mugituona tondu twi mitambo-ini thaa ici na twina angi maratwirorera kuma maeneo makahawa Sukari na Wendani Mebre na matura maria marigicĩirie ukai haha Githurai 45 oja ya Nairobi Outpatient Gov Hospital ni mugutukora na nginya na hindi yo murarora uguo no tugukorwo tukimuthuthira uguo na karwimbo tondu naguo mwiri ni wendaga karwimbo ugaikara wega. Koguo Nairobi Outpatient Gov ni maharĩrĩirie mwago uyu atumia murorwo pap smear, murorwo cervical cancer, murorwo maundu maria mothe mamuhingicaga tondu riu tutigitindaga tukimatengurania ni mumoi ukai tondu ni tuhu wa tuhu mweke undu koragwo wi muoneki. Yes, thank you so much. Mpendwa Ben Githai, koguo we angĩkorwo wĩ hau mũciĩ nĩ wega ũkorwo wĩkinyie. Reke twarie na ndagĩtarĩ kuma kũrĩa mwena wa Rũraya nĩgetha nake agĩtũgeithie agĩtũreheire kĩ gũkũ Free Medical Camp. Thank you, welcome. Hello. Nĩ mwageithĩka? Amarĩtwa njĩtagwo Wangari wa Gathaiya na rĩa gĩthũngũ njĩtagwo Marian. Nyumĩte USA kũu nĩkuo thondekanagĩra. Ndĩrokire ndagĩkorwo horo wa camp and I'm so excited to be with you here. I do primary care and I'm also ready to do the women's care today. Tuehamwe muno, we'll be screening women, mammogram, ultrasound, na nĩndĩreciragia ona mũthĩ twĩke kĩndũ gĩtagwo postpartum screening. Postpartum screening nĩ hĩndĩ ĩrĩa atumia magĩa ciana nĩ magĩaga kĩndũ gĩtagwo depression. Gũkũ Kenya ndionaga ĩkĩrĩirwo mũno, but kũrĩa USA we find women even killing their babies na tikwenda nĩ ũndũ wa kũrwara. So I'm going to do that today. Andũ arĩa maragĩire ciana the last 3 months kuma screen kana nĩ maraigua mena depression. So that is very important. Nĩ tũgũkorwo tũgĩka maũndũ macio haha ũmũthĩ na no mũnjũrie kĩũria gĩothe ona mũndũ ona to atumia ona mĩrimũ ĩyo ĩngĩ ta cukari, hypertension, anything you feel your body is feeling unusual, please ask me any question. I'm here to answer every question to my capacity. Once again, I'm Marian Wangari wa Gathaiya na ndĩ ndagĩtarĩ kũrĩa USA kũrĩa kũrĩa twĩtaga DMV, Washington DC, Maryland and Virginia. Koguo ni mwani welcome gũkũ. Thank you so much. Marĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Reverend Miruge Dishon na among the directors in these hospitals na mabiacara marĩa tũkĩrutaga. No rĩu ũmũthĩ nĩ medical camp ĩrĩa tũraugĩte tũkwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgĩũkire na tũrona andũ aingĩ mũno andũ aingĩ nĩ mokire, koguo korwo ndũkinyĩte nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkinyĩte na ndĩmwĩre Ngai witũ arathime andũ aitũ a Gĩthũrai na matũra marĩa marigicĩirie nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria na hinya mũingĩ mũno na nĩ wega andũ meyumĩrie tondu medical camp ĩno nĩ ya tũhũ, especially kũrora atumia mathĩna mao tondu tũrarora maũndũ ma cervical cancers, andũ marekwo pap smears na maũndũ maingĩ, andũ nĩ mararorwo maitho, twĩna maũndũ maingĩ mũno tũreka haha. Ngai amũrathime mũno. Twĩ haha nĩ Gĩthũrai 45 Nairobi Outpatient Gov. Gũkũ nĩ kũrĩa tũrathiũrũrũkaga ira tũkiugaga andũ meyumĩrie nĩgetha moke mathimwo mĩrimũ yao, na tũtigĩte ona ũmũthĩ no tũrathiũrũrũka tũkĩraga andũ moke meyume tondu ona rũciũ mũthenya wa Saturday andũ no magakorwo magĩthimwo na andũ nĩ meyumĩrĩtie mũno. Koguo we ũteyumĩrĩtie nĩ wega ũke nĩgetha onawe ũthimwo, no korwo wĩna kaũndũ karakũgia, no korwo hihi ũreciria ndũrĩ na no korwo he kaũndũ karenda kwĩyumĩria. Mũndũ ndathimagwo tondũ nĩ mũrwaru, mũndũ ekagwo screening tondũ nĩ mũrwaru, mũndũ ekagwo screening nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra tondũ prevention is better than cure. Koguo nĩ wega gũka tene wĩhĩkahĩkĩte atumia magĩthimwo na makĩrorwo onawe ũkĩroranĩrio hamwe na gũkũ kũndũ gũkũ nĩ andũ maraheo ciana, mũndũ wothe wohete nda gũkũ nĩ ũkũgĩra mwana nginya arĩa mona maheagwo ciana na CS ona gũkũ no mũkũherwo ciana tondũ kwĩna thieta na nĩ thieta nginyanĩru na cina ũigĩrĩrĩku. Mandagĩtarĩ mena ũigĩrĩrĩki ona andũ arĩa maramwĩka service nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki. Nĩkĩo ndakĩmwĩra geriai mũno mũke ũmũthĩ, okorwo wĩ kũraihu, we wĩ Kasarani, we wĩ mwena wa Gĩthũrai, we wĩ mwena wa Rũirũ, we wĩ Nairobi rĩ, ũka haha Gĩthũrai 45 Nairobi Outpatient Gov na thibitarĩ wĩ haha ũreka andũ service. No nyende gwĩta mũndũ wĩ haha nĩgetha tũmwĩkĩre kĩmenyithia atĩ tũgucĩtie nginya kaina mandagĩtarĩ nginya maumĩte mabũrũri ma nanja nĩgetha moke matũrorere andũ aitũ na tũ university ũguo na mandagĩtarĩ ona akorwo ti kũrĩha mũrarĩha
tuka invest ndagĩtarĩ kuma na nja nĩgetha moke marore andũ aitũ tondũ wĩra ũyũ nĩ wa Ngai tondũ nĩ kwĩragwo service to humanity is the service to God koguo nĩkĩo twĩtĩte andũ aya moke kwĩna andũ maumĩte Rũraya mandagĩtarĩ kuma US na mandagĩtarĩ kuma India that's why na nĩ ngwenda mũndũ ũmwe oke arie from India nĩgetha oke atarĩrie. Welcome Abras. I want to talk to people. Good morning everyone. Today we are doing free medical camp here at Nairobi Outpatient Gulf Githurai branch. Not only medical camp, you are also having free eye screenings for everyone. So I would like to request everyone to come join the part of this and do your health checkup. Better vision start with a better care. So please join everyone and do the checkup. Even we are doing free eye screening and free medical test. And if any medicines or anything required, we will give you. Please join and celebrate this. Thank you. Thank you very much. Andũ aitũ a media Ngai witũ mũrathime mũno nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũraruta tondũ nĩ mwakĩona ona inyuĩ kwĩna andũ mandagĩtarĩ tofauti doctors from India. We have so many doctors from outside so that they can treat our people nĩgetha andũ aitũ a Gĩthũrai makorwo marĩ ega. Koguo nĩkĩo tũkoretwo twĩ haha na free medical camp nĩgetha tũteithie atumia aitũ tondũ nĩ abata mũno na andũ aitũ a Gĩthũrai na andũ aitũ a Nairobi ona korwo wĩ bũrũri wa Kenya kũrĩa ũrĩ na nĩ ũgũtongeta gũkinya haha actually no we welcome ũkĩothondekwo na nĩ thibitarĩ mwega wĩtagwo Nairobi Outpatient Gulf na wĩ haha Gĩthũrai 45 ũgĩthiĩ haha hakuhĩ na reri woka nĩ ũgũtũrĩtwo wega. Twĩna mathibitarĩ maingĩ mathiũrũrũkĩirie kwĩ Mombasa, twĩna kũndũ kũngĩ Nairobi, twĩna kũndũ gwĩtagwo yani bũrũri wothe wa Kenya wothe Nairobi Outpatient nĩ ũkũmĩona na ndakwĩra ĩtagwo Nairobi Outpatient Gulf. Lazima umalishe na hiyo Gulf ili ujue kama hiyo hospitali iliyo Nairobi Outpatient Gulf ndivyo tumekwambia. Kwa hivyo karibuni sana, tuko hapa kama sisi tunataka kutokea kwa barabara sasa tuende tukiita watu wengine, maana tulikuwa tunamalisha road show siku ya leo tulianza jana. So karibuni nyote na ninashukuru watu ambao hata wamekuja kufanyiwa screening. Ninaamini ya kwamba utaangaliwa vizuri, surface itakuwa poa. Naomba watu watulie kwa sababu naona wametulia. Tufanye vizuri sana, watu waangaliwe na nyinyi madaktari wetu tunawaomba muangalie watu wetu vizuri. Muangalie mashida yao kwa sababu mlituambia tuambie wakuja. Kwa hivyo thank you very much media fraternity ambao mmekuja. Mungu awabariki sana na tunaendelea hivyo. Hihi no korwo gĩtarĩria nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩragĩkorwo ĩgĩthimwo mũthenya wa ũmũthĩ na ona tondũ nĩ kũraheanwo nginya family planning rĩ harĩa hena atumia makorwo manjũria kana nĩ ĩrarĩhwo ona kĩ ndigwĩciria nĩ ĩrarĩhwo no nĩ ngwenda njĩte mũndũ ũngĩ no kwĩna mĩrimũ tũrarora nĩ ũndũ wa marekwo screening nĩ ũndũ wa cervical cancers na nĩ marekwo pap smear. Atumia angĩ arĩa aritũ nĩ mararorwo mathĩna mao nĩ mĩrimũ ya mĩthemba mĩingĩ mũno. I cannot be able to explain all no nĩ njũĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire mandagĩtarĩ nĩ megũka matarĩrie. No nyende chairman please karibu hapa kidogo. I want to request you something for the doctor kidogo tu. Sorry nataka tu explain ni magonjwa gani so that you can help us. Okay, habari zenu nyinyi wote. Mimi naitwa Emma. Mimi ni pharmacy in charge hapa Nairobi Outpatient Gulf Hospital. Magonjwa yenye tunapima leo ni kama wale mama wako na shida ya uzazi, tunapima pia inaitwa breast cancer, tunafanya screening, then tunawapatia family planning, tunafanya nutritional advice, tunafanya mental health, watu wenye wako na shida maybe kuna vitu zinaitwa anxiety, depression, unaweza kuwa uko na hizo mashida zote za mental health zote tutaziangalia leo. Alafu tuko na clinics zinaanza from Monday to Saturday, zote mtapangwa. So ukiandikiwa TCA unakuja hapa ndani, ama TCA ni ile kurudi siku nyingine kuja kuonekana for further management. So ukiandikiwa hako kakadi waambiwe unafaa kuonekana next week, unakuja tunakupanga hapa ndani. Kama ni dawa umeandikiwa, tutakupatia hizo dawa na a very discounted price. Usiende na prescription nyumbani kwa sababu ile pesa utauziwa huko itakuwa mingi kuliko yenye tutakutengenezea hapa ndani. Yes. Family planning ni free. Kuna mama ameniuliza pale. Okay, family planning ziko lakini haitakuwa completely free, but tutawatengenezea price yenye tunaita pocket friendly. Yes. Sawa. Thank you so much. Yes, na aguo niguo maundu makihana guku mwena wa Githurai 45 na ni thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Outpatient Gulf kuria gukiri na free medical camp
ya nduku igiri director ndaigua gituria merimu ĩrĩa ĩrenda gũthondekwo nĩ kwenda kwamba kũmamenyithia kwĩna clinics cigũkorwo igĩthiĩ na mbere o mũthenya kuma Monday nginya Saturday no wega ndĩmatarĩria mũthenya wa Jumatatũ nĩ kũrĩ na mũrimũ wĩtagwo nutrition and diabetes clinic koguo nĩ kũrĩ na clinic ya kũrora mĩrimũ ĩyo na on Tuesday nĩ kũrĩ na obstetrics and gynecologist koguo atumia nĩ ũndũ wa gynecology nĩ marĩũkaga makĩenda kuona ngaina nĩ marĩũkaga makarorwo haha mũthenya wa Tuesday na Juma Wednesday na wale marĩũkaga makona orthopedics kũrĩ na clinic ya orthopedics mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Thursday nĩ kũrĩ na immunization pediatrician and child welfare clinics na mũthenya wa Saturday wa Friday optical clinics on every Friday. For example, kama huyo muhidi umeona hapa ndiye atakuwa akikuja hapa every Friday, kutakuwa na optical clinic and Saturday kutakuwa na guidance and counseling. Watu ambao wanakuwa na stress, depression, hata hiyo ni ugonjwa. Kuna watu wanakuwa na stress, hata hiyo ni magonjwa. Every Saturday kutakuwa kutoka asubuhi, watu watakuwa wakipimwa, wanaangaliwa na wanaskiriniwa kila kitu. That's why nimewatajia hivyo penye ulikuwa umeniuliza. Lakini kwa leo watu wanapimwa kila magonjwa, wamama wakuja waangaliwe mashida zao, yani kila ugonjwa. Karibuni sana. Yes, thank you so much na ogwo mwagiko mugikigwa ni mwanyitwoga ni muno haha thibitari-ini wa Nairobi Outpatient Gulf na tuha mwena wa Githurai kia 45 kwoguo wihike ndukahetukwo ndugetikire uhetukwo ni gukorwo uka gugithimwo free of charge reke twaranirie na muini ukiri haha no nake akiri thiini wa free medical camp nake agitwire atumia kana ni makiri arore wega. Yes, tugeithia ugutwira witagwo atia no gutwambiriria na rwimbo rwaku.